Ngwatanĩro iria inyitaga mbaru na gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa kĩmerera kuma kaunti ya Kiambu nĩ mathiĩte na mbere kuha thirikari ya kaunti ĩno kũhĩtũkia ndereti ya ũrĩmi wa kĩmerera ĩrĩa ĩrĩ mbunge-inĩ. Ati umite na thĩ wĩtĩtio nĩ andũ na rĩu makauga nĩ mekwenda watho ũyũ nĩgetha ũhote kũmateithĩrĩria mahote gũkorwo magĩkũria irio ciao na makĩendia irio ciao wega magaĩrwo kũndũ thoko-inĩ nĩgetha marute wĩra ũcio macoke thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩrateithia arĩmi ona waikorwo ĩkĩmateithia na indo iria cikũmahotithia gũkorwo makĩruta wĩra na kũrĩma organically kana agroecologically. Gĩtũmi kĩa mahinyĩrĩrie watho ũyũ marenda kũnyihia ũrĩmi wa kũhũthĩra ndawa ndũrũ cia kũhuhĩrĩria na bataraitha ndũrũ iria ihũthĩkaga mĩgũnda-inĩ nĩguo kwĩgitĩra mathĩna na mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na ũhũthĩri wa ndawa ici tĩri-inĩ na mĩmera-inĩ. Tũhote gũcenjia maũndũ marĩa tũrarĩma namo, indo iria tũrahũthĩra na kũnyihanyihia ndawa iria cianjĩtie kana irehete mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa tarĩ ho matukũ macio ma tene. Arĩmi arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ ũtarahũthĩra ndawa marauga ũrĩ na umithio wa kuongerereka kwa magetha mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩherera kemiko Kiambu yothe o ithuĩ tũkĩrĩa irio icio tũgacoka tũgatuĩka na ũcio tũratwara mathibitarĩ-inĩ, mathukuru-inĩ, mathoko-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ maroria thirikari kũmahe thoko ciao kĩũmbe nĩguo makahota kwendia magetha mao mategũtukanio na thoko cia maciaro marĩa mahũthagĩra ndawa. Fertilizer ĩrĩa ya organic nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũrĩma na tuongerere arutani aingĩ arĩa mekũhota gũthomithia ũhoro ũcio wa kilimo kĩu. Na oho marenda makaheo mbegũ na fertilizer cia kĩmerera nĩguo mahote gũtheremia ũrĩmi ũyũ ona makĩria. Number 3 also, these farmers will be able to have their organic outlets that will be everywhere because we are trying to say food pharmacy. So our market outlets will act as the food pharmacy, whereby these people who are sick, they are suffering from lifestyle diseases, they'll be able to access healthy foods that will help them manage their issues of health. Thengia ya kũrĩma no makoretwo na mũbango wao wa kwĩigĩra mbegũ na kuongerera riri magetha mao, ũndũ ũrĩa marenda ũhunje kũrĩ arĩmi aingĩ. Thĩna wa mbegũ nĩguo ũrakorwo wĩ mũnene, twathi kũgũra gũtirĩ na ĩrĩa wagũra ti njega. Rĩu kaba ĩno tũgwĩkũrĩria ĩtuĩke mbegũ ĩrĩa ĩtũmaga tũgĩe na mbegũ tũgĩita thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ. Ndereti ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩ gĩkĩro gĩa kwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Kiambu ũcoke kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo ĩngĩ nĩguo ĩhĩtũkio na gũtuo watho. Harĩa ũkinyĩte ndagĩka ĩno ũbatiĩ o kũheo rũtha nĩ governor na cabinet yake nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ makinya mau mangĩ magũthiĩ assembly, magũthiĩ public participation nĩgetha thutha ũcio ũkorwo ũgĩtuĩka watho. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ kũhĩtũkio nĩguo arĩmi aingĩ maingĩrĩre ũrĩmi ũyũ wa ũndũire na to kũihũria makũmbĩ mao na magetha mao, no nĩguo mahote gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtwe Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.